9:30 nginya thaa 3 cia hwaini, Bishop John Githire arikoragwo nawe thini wa mahoya ma hwaini. Ndamunyita ugeni muno Ngai amurathime muno ni John mwatinda na thayu mwatinda na hinya wa Ngai ucio muriganitie hau tondu ite ni ikihurirwo na ni muikarire thi mwira ndugetigire nikio kuna Petro ndoimirwo thutha ringi ni ndai muno uguo ri ni ugukurana Ngai ni atuhe roho wa gukurana migambo mone Ngai akihoria miaki Ngai akurathime muno na wi muohore uga amen uga amen. Ni oro muthenya Jumatatu nginya wa gatano thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũũrie rũtha, Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa matu-inĩ, nĩndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndakũnenehia mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwatindania na niĩ na nĩwatindania na andũ aku arĩa tũrĩ nao wabici, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra mũthenya ũyũ. Nĩ hinya mũnene na ũhotani mũnene ũrĩa tuonete igũrũ rĩa ũrĩa kuma na ũrĩa gwatinda. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ikuũ cionekire. Nĩ ngatho nĩ tondũ no kũrĩ ndwari cionekire. Nĩ ngatho nĩ tondũ no kũrĩ mathĩna monekire ma mĩthemba mĩingĩ matiganĩte. No ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire kũrĩ mĩtino yothe, watũhotanĩra kũrĩ ndwari ciothe, watũhotanĩra kũrĩ ikuũ, watũhotanĩra mĩthemba yothe ya ũru ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama tũtigithũkanirio nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndakũnenehia mũno na ndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩagĩrĩru kũna watũhe na watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho njĩra-inĩ ciaku. Tũgĩkwambararia mũno na tũgĩgũtĩĩa mũno na tũkiuga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Tũgĩkwĩnyihĩria mũno na tũgĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa watũgitĩra naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ũtũgitĩrĩte na no ũthiĩte ũtũmenyereire. Twĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ĩ hitho-inĩ ya cia Saitani ĩrĩa tũtaraguũkĩrwo na ĩrĩa tũtaramenya. Kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, Ngai kĩgongona kĩama tũtoranĩrie no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Hitho ciothe cia ndaimono iria ihithĩtwo ũtũũro-inĩ witũ nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hitho ciothe cia ndaimono iria irutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano na iria ihithĩtwo nĩ ahoi mĩhianano makĩenda kwerekerio ũtũũro-inĩ witũ, nĩ twĩtigithũkanĩtie na magongona mao mothe, na tũgetigithũkania na hitho ici ciothe nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie na ũgatũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũthamakagĩra meciria maitũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũthamakagĩra ngoro ici citũ. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthamakagĩra Ngai kĩgongona kĩama na ũkonekana na ũgeka maũndũ manene. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe mũthamaki wa thamaki. Tũgetigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũmenyerera ona gũtũiyũkia ũguo tũtariĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga.
ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ndĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai ũheanaga ũũgĩ, nĩ tondũ ũtũũro ũrĩa tũratũũra nĩ ũrabatarania ũũgĩ na kiugo gĩaku Mwathani, gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩtũrĩithie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, watwĩhokera nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie, watwĩhokera kĩo nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, watwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe hinya witũ, nĩ ũtwĩhokeire maũndũ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Arĩa marwarĩte nĩ ũmahonetie na tũkagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa maũndũ maya. Nĩ wohorete arĩa mohetwo nĩ ndaimono na makoho cioho cia mĩthemba itiganĩte, nĩ ũmohorete na tũgagũtĩĩa na tũgakwĩra nĩ thengio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mahinyarĩte nĩ wĩkĩrĩte ngoro ciao hinya, arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩte hinya na ũkamahotanĩra, nĩkĩo twakwambararia na tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, thayũ wothe wĩ moko-inĩ maku, rũa mbara ciothe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke hinya na ũnene waku na ũhotani waku wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, reke ũtoorania waku wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke Ngai kĩgongona kĩa mawĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ fan page-inĩ ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa YouTube, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge othe ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũmathura, nĩ thengio nĩ kũmamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩrimũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwehereria maruo mothe, no twetereire wĩke maũndũ manene ma kũgegania Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa tũkĩambĩrĩria, ĩtĩkĩra kwambanĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, ĩtĩkĩra gũtaũrĩra andũ aku maandĩko maya, ĩtĩkĩra tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana, ĩtĩkĩra tũcaũke ngoro ici citũ nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ, ĩtĩkĩra tũrũgame na kĩhoto Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhote Ngai kĩgongona kĩa makũrũgamia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Mahinda mothe Mwathani nĩ maku na nĩwe ũmaheanaga, ũũgĩ wothe nĩwe ũheanaga, ũtungata wothe nĩwe ũrekagĩrĩria na hinya wothe umanaga na kũrĩ we. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũndirikane, ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha. Ndũgamĩte kana ngĩaria igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, he ciugo cia kũmera na cia kũmarĩria, nao maigua manyita Mwathani reke magwathĩkĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na wĩ karibu sana ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngũrie o rĩngĩ ũkĩrĩ mwega ũtungata-inĩ ũyũ, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ watinda wĩhokete Ngai, na nĩ njũĩ nĩ wetereire Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Na ngĩkũririkania kĩgongona gĩkĩ kiumĩte haraihu, no hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ no egũtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ, na hinya na thayũ wa Ngai witũ no ũkuonekana. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page,
athuri atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndamwira karibu sana nigetha tuigue uria Ngai witu arenda. Ndamwira karibu sana nigetha tunyitanirire wira-ini uyu na tuhoe hamwe twire Ngai witu uria tubatarite. Na wona twira Ngai witu uria tubatarite ni ndiramenya kuri na undu Ngai egwika, tondu Ngai uria turahoya ni iguaga, Ngai uria turahoya ni mwihokeku, Ngai uria turahoya ni acokagia mahoya na tuhoyaga Ngai ni tondu ni acokagia mahoya. Ngwenda kuingira mwena-ini wa fan page hanini nigetha nyone ndumiriri iria itukinyireire muthenya wa umuthi na nigetha twakimenya iria itukinyireire tuthie na mbere na undu ucio ungi. Twi mwena-ini wa fan page twina mundu ugwitwo Jozi Karanja akoiga amen, we karibu sana. Virginia wa Maji ukoiga amen and amen. Mamake Jimmy ukoiga amen and amen. Pelis Kariuki ukoiga amen, Ngai akurathime muno. Ajineta Mburu ukoiga amen and amen, Ngai witu akurathime muno. Margaret Jabi, thank you Mulungu mwene tha tuhithe thakame-ini theru ya Jesu Kristo, amen. Ni ihoya riega, Ngai akurathime. Duncan Ibogocege ukoiga amen, amen, Ngai akurathime muno. JP Glacius, give to a boy, amen, Ngai akurathime na Ngai agwike maundu mega motugi. Pato Joge ukoiga amen, amen, na Ngai akurathime muno Pato Joge. Clinton Ntigamu taleke thomeo, I'm really begging for help, please, to feed my kids. They have gone without food the whole of yesterday, and until now I have no hope of what to feed them. Help me please. My phone number is. Ndukae guthikiriria mugambo ona uriku hau na ndukae kufuata undu ona uriku hau. Hinya wa Ngai witu na Ngai uria twitikitie ni mwihokeku na ni muthingu, ni wega na ni ndaigua na tiga kuheana namba yaku woro-ini. Ino woro ni ya mahoya ma hwaini na twi woro-ini ya Bishop John Githiri na Ngai witu ni aguteithie muno. Ni nguririkana ni kuri andu angi matumire kaundu o haha magituma makiuga Reverend Lecho ni arathianga kuhingura TV iriku na ni etereirwo na ni maheni na makaposti nginya Facebook-ini na ndaregeire horo ucio o ha kigongona-ini na ngiuga nginya TV ni ndamehinga na ikihingika ni tondu Ngai ni Ngai. Twina hinya wa gukurana maroho na twina hinya na wathani na ona kana ni guteithia andu aria hutu ni tukoragwo na procedure iria tutumagira na andu aitu na tikuga tutiteithagia, ni tuteithagia no tutianagirira. Ngai witu arotuteithia muno. Twina mundu ugwitwo tukinyite ha Mr. Jenga. Twi hau hari mundu ugwitwo Ketiwaji ni ara welcome Pascal Muthanga na Winfred Kega na Pirite Karemi na hau rero ati hena ngenge hau ugu agitite. Twina mundu ugwitwo Jennifer Gikonyo, ndi mwega muno na ndatinda na thayu wa Kristo uria watukwiriire mutharabaini ni undu witu. Ngai witu arogocwo muno Jennifer Gikonyo na Ngai agwike maundu mega. Nice Hope Musini ndakwina ndi mwega muno ni ndatinda na thayu, Ngai ni mwega hingo ciothe. John wa Tabuku ni ndakuona ni twageithika muno Bishop, Ngai akurathime muno John wa Tabuku no geitha ni itura ria Tabuku na ndiramenya guku guothe no turicera no turimenya. Siku Njoroge ni ndakuona ukiuga amen. Pascal Muthanga ni ndakuona, Ngai akurathime na gwike wega. Ani Muthoni, amen amen in Jesus mighty name. Ndina thayu na gikeno kia Ngai. Maria Diso ukoiga atia, ukoiga tuned, be blessed, amen. Ngai akurathime muno. Margaret Ng'ang'i ndi mwega na thayu muingi muno, Ngai witu akurathime na gwike wega. David Gatei, amen amen, Ngai akurathime muno David Gatei. Jennifer Gikonyo ukoiga that's come, Ngai witu ni mwihokeku. Pascal Muthanga, praise God Bishop and online members, Ngai amurathime muno. Mirigitu ni ndakuona, thanks to God I'm fine and blessed. Siko David, praise God Church tuned, Ngai akurathime muno na gwike wega. Ketiwaji aroiga huyo ni muongo, kitu 30 minutes amekuwa kwa life ingine na the same message
baada kadirete the message neto Ngai witũ nĩ atũhe roho wa gũkũrana na ti mũndũ wothe ũrarĩra wĩna thĩna ti mũndũ wothe ũroiga mbu ũrabatara ũteithio na nĩ wega gũkũranaga nginya na njĩra iria Saitani ahũthagĩra. Nĩ njĩrĩgĩte gũthomithia andũ ũhoro wa gũteithia mũno kanitha-inĩ na angĩ makonaga tarĩ kũrega ndĩrarega no tondũ mwĩto ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩte naguo nĩ mwĩto mũritũ mũno na wĩ thĩiniĩ mũno. Saitani nĩ atwethaga na njĩra nyingĩ mũno. Hagĩũka mũndũ kanitha-inĩ ũrĩa andũ magĩtagwo gũkũ njatha-inĩ na hĩndĩ ĩyo kanitha ũihũrĩte ũguo, hagĩũka mũndũrũme mwega mũno mũraihu mwerũ ũcanũrĩte gacuĩrĩ wega na agakomia akĩrũgama kanitha-inĩ akiuga niĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno na mũkwa ũyũ ndaruta nĩgetha ndĩite ndĩrenda gũkua tondũ nĩ ndoima njera Kamĩtĩ na nĩ ndaga tigiti wa gũthiĩ na Rumoro na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga twatua gũkorwo tũkonagwo na haha na Rumoro ndiũ na Rumoro nĩkĩ gũkora ti na Rumoro Moro na haha Moro na haha ũguo ti na Rumoro nĩyo ĩna nyuki o nĩ Moro na haha ũguo ũrorete na gũkũ ũguo wahĩtũka na Ikuru na hau tũkonagwo na hau ũguo. He andũ a Ngai Pascal na Mũthanga arĩa marĩ kuo makĩambĩrĩria kuo ndũkeite niĩ no gũtheka ndathekire ona nginya andũ arĩa twakĩrĩ nao makĩona tarĩ ũndũ mũũru. Ngĩmwĩra wenda kwĩita wĩite no tũtirĩ haha gũthĩnjĩra ndaimono no tige maheni tondũ ndwĩthiĩ haraihu. Akiuma hau o itũũra rĩu agĩthiĩ ningĩ kũrĩa kanitha ũngĩ ndigũkĩgweta tondũ ũcio nĩ ahotheirwo no ahotherwo tondũ kũu nĩ ahotheirwo 1,800 ona ndoimirio kũu itũũra rĩu akorirwo aikarĩte kĩrabu ũguo akĩrĩa na akĩnyua nyama akĩrĩa nyama na akĩnyua mũrĩu mũno. Akĩũrio mũndũ no mũthuri ũmwe warĩ wa kanitha agĩtwo nĩ mũcirika ũmwe akĩmwĩra mũndũ ũrĩa tũhotheire rĩ akandona tarĩ we ũrĩa wĩ harĩa gwitũ tũkĩmũingata no gũkĩrĩ kũndũ kũrĩa andũ mamũnyitĩre ũgeni naguo kanitha ũcio ndũtũraga nĩ wahingirwo. Ngai witũ arotũteithia mũno tondũ maroho nĩ maingĩ na nĩ wega gũkũrana no mũthĩ he mũndũ ngwaragia nake na anjĩra kiugo kĩritũ mũno na ndakena mũno na ndagoca Ngai mũno. Ndamwĩra kwĩ hĩndĩ guokire mũndũ millionaire mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware na mũndũ ũcio Ngai akĩndeithia ena mbeca nyingĩ mũno na ndarĩ ũndũ aregete no ndĩmũhenie na no hote gũthondeka gĩthweri na ndĩmwĩre Ngai oiga ũnengere milioni 20. Ngĩmũria ũguo ngĩmũria wĩna mbeca cigana mũthee nĩ mũthuri na akinyĩte handũ agakinya mũico akĩnjĩra Bishop ndigũkũhitha akaunti-inĩ yakwa ndĩngĩaga milioni 48. We nawe korwo nĩwe Pascal Mũthanga rĩ wĩ pastor mwaganu ũngĩekire atĩa? Githĩ ti kũhenia mũndũ ũcio wa Ngai arehwo moko-inĩ maku wĩ kĩgeranio-inĩ. Tũkoragwo twĩ kĩgeranio-inĩ andũ a Ngai no ngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ndĩmũthomithie ũhoro ũcio ũgwe kĩgeranio kĩa Ngai ũkiuga nĩ gũteithia ũrateithia kana hihi ũhenie mũndũ wa Ngai ũrabatara ũteithio waku ũkamũhenia eke ũndũ mũna na rĩngĩ Ngai ndakwarĩirie ũndũ ũcio na Ngai ndakũguũrĩirie ũndũ ũcio ũgwe kĩgeranio kĩa Ngai. Mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo no nyume thĩ ĩno itarĩ ndacokerio anointing ĩrĩa ndĩ nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ mũndũ mũthĩnjĩri Ngai o wothe angĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga wone matũrĩte na matũhũhũ aikaraga mĩaka 40 ya jangwani tondũ nĩ ũgũire kĩgeranio kĩa Ngai. Ko tarona nginya Musa agĩkua tatara harĩa Musa agũthĩire ihiga na harĩa Musa erirwo rĩu rĩ hand offer manto kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ. Mahinda marĩa mũthuri ũcio anjĩrire mbeca iria nacio ngĩmwĩra Ngai andeithia ũrute ciringi 7 ciringi ĩmwe ciringi 7 shillings ũciĩkĩre mbahaca ũthiĩ ũcikie harĩ ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Akĩnjũria Bishop millionaire ta niĩ rĩ ngĩririkana ũhoro wa Naamani Ngai ona tu biũ no anjĩtirie ciringi 7. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai aroiga na Ngai wakwa ndahenanagia na ndikahenania.
na Ngai ati tondu wi mutongu uguo wona ndabatario ni ndigiri yaku ndagwitia ukamiruta ihenya ukamenya ni kuria angi marehagwo raini-ini yaku na Ngai agakuguriria agakuonia na mwanyu ni aira mwathani arogocwo agakuguria agakuonia mundu ucio na mbeca nyingi muno account-ini no ndungimuhenia na ndungimutungata na ndungiaga kumuteithia na ndungiaga kumwira uria roho wa Ngai aroiga akiruta ciringi icio 7 ngimwira thie thutha wa thikũ 3 ũke tondu muthuri ucio ari na thina ahikitie atumia 4 magikuaga o mutumia akamutigira mwana ti mbeca atari ti nyumba atari tiki githi muthuri ni kuri mundu wathiete ogo-ini na uraguri-ini na koiga na kohwo na cioho njuru muno nindamuonirie muthenya wa Sunday uri cioho icio ciohagwo na aruteirwo ciringi 3 no ciringi 6 to ciarutirwo ciringi 6 ciake nicio cioirwo na cioirwo metha-ini uguo no nginya Ngai angietirie ciringi 7 nigetha namba yake hinge na riria agioka thiku ya 3 tondu Ngai ni anguririe maundu macio mothe ngimwira kuhana kwi mundu wekirio na nona na nona akinjira Ngai na nduraga njiragwo ni maito munjiari ati ndigane na icera ria tata witu endaga gugatigwo na indo ici ciothe na ndikwenda kuga kuria muthuri ucio arutaga wira tondu ni mundu uikaine muno na ni mundu ukirio igweta we no Ngai ni atuteithie na akiohoka na mutumia wake o wothe akuaga akigia kana ti mbeca itumaga tukorwo twi haha ni utungata wa Ngai ni hinya wa Ngai ni utoria wa Ngai no Ngai andu makuriwe Maria Adiso kana andu mekuya Yesu wa boy Loisi Ndirango nitakuja na nikwambie Ketiwaji fanya hivi na hivi na hivi na hivi Ngai witoro tuteithia muno ni kuri angi nao mokaga matumitwo nigetha magerie kuoha mbeca cianyu na ndugetikire kuhuthika uru na andu ni marahenania online-ini muno kuria kuroneka kwina andu aingi ni andu ni maroka na njira yo na makahenania muno waneana ciaku ni haku ndugatindie gukunjira bishop hoera ni ni guteithia ndirateithagia gatagati-ini ka mbeca iria ungiruta gicunje gia 10 Ngai ni akoragwo agaite mbeca cia muthini gatagati-ini ka mbeca iria urutaga gicunje gia 10 Ngai ni akoragwo agaite mbeca cia ciana cia ndigwa na mutumia wa ndigwa na andu acio othe ni turi nao moko-ini maitu na ni turi njira iria tuhuthagira na Ngai ni atuteithitie muno ndu-ini ucio na to nginya tugakiuga kana tugaitire tugitangatha muno no riria twabatara guthii mahoya na nja ni undu wa ringi ciiko ciatha ni tumenyithagia andu na hindi ona tukoragwo twibangite na mwibangire ungi ona ringi we hihi utangiciria uguo ndugetikire kuhenio ni mundu na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha riu ni nderire muthuri athiite andu makirira makiuga uyu kanitha no tuthamire bishop utaramakorera andu mathii makeite na ni mugeni guko na ndaninite mwaka tono akimenya kanitha wi mwero ndu maihuraga muno makenda guthia ati gukua anointing mainuke nayo na ndamenya ikuagwo iki atia negi ni kuno hayo no haga Ngai toro tuteithia muno na Ngai witu arotuhe roho wa ugi riu na aria macokire magikimenya ni anyitwe muri na mukwa wake uri muhuko etarire Sunday ngikinye athie kio uguo na ni mundu rume muraihu mweru na ararira biu ukona biu ni uyu atigia hanini kwita na tondu ithu turi andu Ngai twiritwo tugitagire ndaimono ciukaga cihonoku Ngai toro tuteithia muno na tuhe roho wa gukurana na tiguteithia tutateithagia ni twikaga ciiko ciatha no ni iria Ngai arekereirie moko-ini maitu na ni tuthia kundu ona kungi na reverend tari gwikundu twathiite gutwara wheelchair na tutiacietitie haha o mundu akoima na kuri oima bururi wa France agoka agatwira oimite France bishop ni gutumwo twatumwo wheelchair ici ri ni 15 ethai kuria mugutwara na ndatumwo ndicirehe na ndicikinyie ithuĩ na tutieri na idea atiriri ati ni kuri ciana nindi irabatara wheelchair no Ngai agagutumanira ndagika icio ciakinyire
ona tutianinite mathaa 24 iyo thimu. Bishop mwathani arogocwo, ngwendaga ukuona tafadhali, hena thukuru ndirambiriirie ya twana tutu twa itagwo cerebral palsy kana itagwo te na nĩ ndĩrenda ũmenye ũrĩa ũkũndeithĩrĩria na ũke ũhoere nĩgetha ciana ici hote gũcirora. Ciana ici nyonju itehotaga, ona ndoĩ kũndũ twareherwo wheelchair tũgĩcihitha mũno, agĩũka tũgĩthiĩ tũkĩhoera kanitha-inĩ, tũkĩmwĩra nĩ tũgũcera, nĩ twambĩrĩria gwĩka uchunguzi, tũgĩthiĩ kuo, tũgĩthiĩ tũgĩkora ena twana 18 na nĩ mũtumia onake rĩ nĩ kĩonje. Rĩu onake no arabatara ũteithio wa narua tondũ nake arĩ wheelchair-inĩ, no nĩ etirwo nĩ Ngai nerwo andũ aya a mũthemba waku mamenyerere. Ngai witũ arotũteithia mũno, wamũrora ũguo karingwo nĩ tha o kũu ngĩũrĩria Ngai nĩ gũkũ mwathani akĩnjĩra gũkũ rĩ ũkũheana itĩ 5, kũu kũngĩ nĩ ngũkuonia kũndũ gũtarĩ ciana ikuagwo na makũnia na irabatarania itĩ 10, ũguo ndũkaneane ciothe gũkũ. Ngai agĩcigayania. Rĩu kũrĩa twakĩoneire thĩna nĩ kũu. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre wĩra ũyũ wa Ngai reke Ngai aũbange na ũrute arĩ we, no ndũgecirie atĩ tondũ nĩwona kaboro-inĩ ka bishop kena andũ 5 wĩcirie atĩ nĩho gũka rĩu gũkonera andũ. Nĩ ndingĩkũhe ona 10 igũrũ rĩtanjathĩte ngũhe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na ndũkuoha indo cia andũ aya, na kũrĩa tumanĩtie nao nĩ kũraihu, ũguo no nginya ngitĩre kĩrĩa gĩkĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũkwenda kũgitĩrwo tondũ twĩna hinya na wathani. Na no twagĩtwarire itĩ icio wheelchair 10 na wathiĩ ũgakora mwana arakuo arĩ na ciana 9, mũtumia ũcio nake arĩ mũgima na arĩ na hinya, no nĩ hĩndĩ ambĩrĩria na atumia metha onao. Twana tũu tũgĩtwarwo tũrakuo na gakũnia. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kuonania itĩ cioimĩte France na ti mũndũ njũĩ okire akĩũragĩrĩria tondũ Ngai nĩ atũmanaga. Ngai nĩ atũmanaga na Ngai nĩ mwĩhokeku, no kire akĩaragia gĩbaranja toĩ nginya gĩthũngũ. Wĩtigĩre Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no kũrĩ pastors manjĩrire niĩ korwo nĩ niĩ ingĩamba gũciendia wheelchair ici tondũ nĩ iria njega. Ngĩmera woi ona ingĩkorwo ngĩrarĩra reke ngĩgũthekia, ona ingĩciendia ndingĩona gwa kũingĩria mbeca icio mũciĩ nĩ mũtumia wakwa mũkuo na wĩtagwo Reverend Lecho. Hĩtia atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndathimĩtwo nĩ Ngai nĩ nyendirie wheelchair 2. Na tarĩu Pascaline Mũthanga arorete gũtheka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na nĩ wega kũranagia na mũndũ waku atĩrĩrĩ, na maidia tondũ kiuma haha ũnjĩrire woima na ciringi 1,000 kaĩ ũcokire waruta ingĩkũ? Nĩ ndathimirwo nĩ Margaret Kiroes, nĩ ndathimirwo nĩ Margaret Aston, nĩ ndathimirwo nĩ Blessed Son, nĩ ndathimirwo nĩ Tess Lecha, tondũ ũcio nĩguo tungata wa Ngai ũthiaga. Nĩ thimũ-inĩ rĩ ta thiũrore, ta thiũrore Lydia Kahoi nĩ andathimire. Ngai witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ndĩrokĩhĩtia ndĩmwĩre atĩrĩ we nĩwona wheelchair iria tũraheirwo kuma France, toiga France nyendirie icio na ĩmwe ngwendagia 10,000 na icio. Ndingĩona gwa kũingĩria mbeca icio, onake ndangĩona gwa kũingĩria. Mwathani arogocwo na ngwĩciria nĩ mwakĩnyita hau tondũ ũtungata nĩ wendaga openness nginya ya mbeca thimũ-inĩ ici. Atĩ tũrathiĩ gũteithia kũna na tũreka ũndũ mũna tondũ andũ a Ngai matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko nĩ Amos 3. Rĩrĩa tũrĩtua kumagara tondũ nĩ tũkwambĩrĩria nĩ tũrĩmwĩra nĩ tũrathiĩ kũndũ kũna na Ngai nĩ athanĩte tũgerere haha na haha na Ngai nĩ aguũragia ona kũrĩ amwe maroria gũkũ thĩinĩ wanyu maratũtũmĩra message na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo wahenio tũtirĩ hamwe na ciĩko cia tha andũ nĩ mekaga, na ũrĩa guoko kwa ũmotho gweka gũtikamenyithie kuo rĩo. Ona ũcio wa wheelchair ndĩrawaria tondũ nĩ ũndũ ninĩte na hakuhĩ mĩaka 5 na nginya namba cia mũthũngũ ũcio na nĩ ndahetwo na ma nĩ atigĩte contact ciake nginya na email ciorire piũ, onake ciakwa Ngai akĩnjĩra ona ciaku rĩ ndamĩkire cua nĩ ciora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ũtungata
no tungata thiaga na twana tungata wiruo ukonaga handu hau ni Ngai mundu ucio arabatara Ngai no teithio wa narua na Ngai ni okaga na Ngai akoragwo athagathagite wira wake uria gukirutwo hau tiho tuma Ngai witu tuteithia na Ngai witu amurathimeke twambe tuigue rwimbo nigetha tuingire maandiko-ini na twitikire gukorwo turi utungata-ini wa mahoya mahoya-ini twi hamwe nawe na ndetikia Ngai ni agututeithia muno. Thank you. Ngai witu ni mwihokeku reke twambe tuingire mwena-ini wa YouTube hanini na nigetha tuigue ndomiriri igitukinyiriire miriro bine ndakuona Ngai witu arogocwo ni hwaini mwega Ngai atuhe mwikaribu sana, amen. Njokela habuko iga praise the Lord Bishop Githiri ni ndatindia wega na thayo wa Ngai akamenyerera na akahe gikeno kia ngoro, amen. Ucio ni wira mwega na ngweraga wiro uyu urandika haha shaitani renda kuigua uguo no aragirika ona no urandika uira uria Ngai witu atinda kumenyereire na uria watinda na security nene ya matwini. Tabi good evening Bishop and Theophilus online church. This evening I'm blessed
and I praise God for his faithfulness. Amen. Ngai akurathime muno na gwike wega. Samuel Gitau ni ndatinda na thayo ndi muhonoku na ngakena ni undu wa Ngai tuned kuria Embakasi. Mwalo wa muthamaki koiga praise God Bishop and Theophilus family. God's child koiga hallelujah. Amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Tuna mundu gwitwo ni modeli to praise Almighty God Bishop and Theophilus online church. Netha cia Ngai atugomithania rĩngĩ tũigue kiugo gĩake tuned. Amen. Netha cia Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Monica Gatuota ukoiga we tuned. Luso wa Ngai ukoiga we tuned. Mwale wa Sayuni ukoiga praise God Bishop and church. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũmenyerera na kũhe thayũ ngoro yakwa ĩna thayũ ngatĩa Ngai witũ. Amen. Amen. Rĩu ũcio nĩguo ũira, ũcio nĩ ũira, nĩ ũira, nĩ ũira. Ngai witũ mũrathime mũno. Ũira ũcio ndũkenagia Saitani. Ona we ũkĩũruta ũkaigua ngoro yaku ĩna thayũ na ĩna gĩkeno tondũ ũraruta ũira tondũ wĩ mũhonoku. Na munabii Isaia akiuga mundu utari uira ni aturaga nduma-ini niwe gukagĩa na uira na ciiko ikandamana na uira. Ngai twaro gocwo muno. Jokla habu koiga hallelujah hallelujah God's child. Welcome Bishop na Theophilus family. Tugoce Ngai na tuigue kiugo gĩake muthenya uyu mwega, praising him for the gift of life and a new month. Amen. Julia Waithira koiga praise the name of the living God. We give God all the glory for another month. Lord, so as your perfect will in our lives. Amen. Gayaroke gospel muno. Dorcas Gitau, praise God Bishop and online church. I thank God for his grace and mercies tuned. Amen. Gayakurathime. Sishi tuned. Gayakurathime sishi. Mire masharia ukoiga hallelujah. Jokala hab neda kuona. Mudogo ito Purity Jelly Kalite neda kuona. Mwale wa Sayuni neda kuona. Gayakurathime. Elk Maina neda kuona. Ukiuga ni umenyereirwo ni Mwathani no koiga wina thayo. Ngai mwene hinya wothe gayakurathime na Ngai agwike maundu mega. Mwale wa Sayuni ukoiga wiho nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Mundu gwitwo Beatrice Wangui ukoiga hallelujah. Mwale wa Sayuni Stanley Monye Mirigitonga ndakuona Anisege praise God online church. God is good all the time. Military ukoiga good evening Bishop and Theophilus online church. God is good all the time. Tuned Saudi Arabia. Amen. Ngai amurathime muno na mutigetigire na muri bũrũri ndika nĩ mũi bũrũri wa Saudi Arabia ni wa Ngai. Ndika nĩ mũi bũrũri wa Kenya ni wa Ngai. Ndika nĩ mũi bũrũri wa America ni wa Ngai. Ona kũu muri UK kũu kwa Maroyo family ni kwa Ngai. Guothe ni kwa Ngai. Ona gũkũ tũrĩ ni kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ yothe iguoko-inĩ kwa Ngai. Ũguo wĩ harĩ ũrĩrutĩra Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai ũira. Uga nĩ Ngai ũhonoketie ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa UK. Ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Ireland na nĩ honokete na ndigũikara ũrĩa Ireland ikaraga God's child. Ngũikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndigũikara Elk Maina, ndigũikara ũrĩa Kataro kũraikara, ngũikara ũrĩa Ngai witũ arenda tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndukanamake tondu Jusufu na twaro bũrũri wa ũgeni ona ikio korokoro aikio anyitwo bũrũri wa ũgeni aikio korokoro o kũu no kuma menyeire Ngai wa Jusufu no tondu kiroto kia mbere kia Jusufu gĩtiarehire thĩna no kiroto gĩa kerĩ kia Jusufu gĩatũmire nginya ithe atumũre kanua aarie akĩmũri haiya mũriũ anga niwenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamerera noguo gwaikarire tondu Ngai nĩ Ngai. Ũguo na wĩ bũrũri ũcio wa ũgeni Ngai witũ no egũkũrathima, Ngai witũ no egũkwambararia na nginya ona gwakorwo nĩ metukanĩtie na mĩhianano Ngai egũgwethera kĩrĩa kĩega gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ tiguo Isiraeli mekire andũ a Misiri mathire kũmaruta nginya mabini maniũrũ ma gold tondu Ngai nĩathanire atĩ nĩ ngũtũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ ya Misiri thiĩ mũmetie indo ciothe cia thahabu na indo ciothe cia gold na fedha ciothe mũmetie tondu kumagara mũraimagara. Atumia mathia makarũgamĩrĩra arũme we muthe rehe gold ĩyo akane muthuri akaneana akĩinainaga akĩrĩ Ngai wathanire. Muthuri akarũgama kĩng'ang'a-inĩ gĩa thuri we wazee leteni hizo gold haraka sana akĩrĩ Ngai wathanire magoka ihenya tondu mũgambo nĩ umire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki makaneana thahabu na fedha nao makĩbokera makimagana nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona kũu ũrĩ hinya wa wathani
wa Ngai uria twitikitie na Ngai uria tuhoyaga we rurimi-ini rwaku na ndugetigire na ndukae kumaka na ndwithinira bururi wa ugeni na ndugukwira bururi wa ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ugutwika kindu kuri maitho-ini ma Ngai maitho-ini ma andu anyu ni ugutwika uteithio kuri andu anyu na Ngai witu agwike maundu mega bata wenda guikara uguo ndirakwira rumirira kiugo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru urie kiugo unywe kiugo wihumbe kiugo utonga wothe tondu thi ni ya Ngai ni uguka moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twina mundu gwitwo Anisege, praise God online chat, God is good all the time. Mirite ni tuguthomete yo military ukoiga good evening Bishop and Theophilus online church, God is good all the time, tuned Saudi Arabia. Douglas Kariuki ni ndakuona, Douglas Kariuki mwathi ni ndakuona ukiuga haleluya. Kesia Karanja ni ndakuona, Ngai amurathime muno. An Kariuki ni ndakuona, An Luguru Kesia Karanja ni ndakuona, Milka Gitau ni ndakuona. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa mwathani na ninjiraga Ngai agatuma muthenya umwe tugatungana na Julia Wainaina na tondu koi ukajira Bishop niene nie Julia Wainaina na ndimui na maritwa na ndimuhoyagira na maritwa aria ndaririkana na Ngai ni ndamenya ni ekundeithia list ya andu ayothe Ngai ni ekundeithia ni nguhota kumiandika handu ngandika maritwa maku na tondu aingi ao ndina namba ciao cia thimu ngakuria ria kibandi gatagati ri ni ririku ta Josephine wa Njoya ri ndikaniryo riake ria kibandi gatagati wa Njoya thiete uria kwa ria kibandi gatagati ri ni John Githire Nding'uri ukanjira ria kuria mbere na ria kibandi gatagati na ria muico nigetha ngakumenya wega na nigetha na ndugamite mbere ya Ngai ibuku-ini ria andu aria tuihuragia andu aria tuhoyagira nigetha nitukubatara kugia na register yanyu na ndiu kana ndiramenya no nguhe wira ucio wa gwitaga register tukaroraga no tari kanitha tondu undu ucio ni urabatara tondu Ngai ni atuteithĩtie uhoro wa kuhoera andu ukigwetaga mundu na ritwa riake na ukigweta maritwa meri undu ucio ni ukenagia Ngai muno. Tariu Favor Blessed ari kuria Qatar ritwa riake ti riu ni njui ritwa riake na andu aya ni andu wega tondu mahuraga thimu nini ni nditaga Favor Blessed ritwa riakwa ni Ng'ania wa Ng'ania ndokakimusefu uguo haria into bracket aingi anyu ndina maritwa macio na nimekubatara kuihura ibuku-ini riri nigetha Ngai witu ni ndiramenya kwina refu egututwara na ndwitigwo hau uri asa giki kiugo gitigo tutiga haria turi Josephine wa Njoya Lucy Kimata ni waigua nduge imeni Favor Blessed ni waigua Esther Karanja ni waigua Kesia Karanja ni waigua Ngai witu murathime muno na mwike wega Susisu giki kiugo gitigo tutiga hati mutugo ugutura Monday Tuesday mweri ugathira mweri ungi ona beuri iria giikaraga muno ya hybrid ile ya 614 ile ya roni bebeli ni kuraga thutha wa mieri 6 no nginya ukorwo hena ikinyo kinyite na hena kindu kwina thayo ukwambiriria kugetha thiini wa ngoro yaku tondu kiugo kia Ngai ni kiega na ni kihokeku nta mwene kio Ngai witu ni muthingu. Susisu ni ndakuona, Margaret Wangari ndakuona, Teresa Musume ni ndakuona na Lucy Derito, Margaret Wangari ndakuona, mundu gwitwo Joyce wa Bogoine Obi has been ndakuona, Jokla Hab ni ndakuona, Esther Karanja ndakuona, Tabitabi Mirika Manga ni ndakuona, Hana Wambui ni ndakuona, Elkimaina inyuothe ni ndamuona. Ngai amurathime na ni ndimwendete ni tondu wa Ngai na ni tondu wa thayo wa Ngai na tondu umuthi ndiraririkana na mweri cigana uguo ni mubatie ni kundirikania na tondu rucio twina mahoya kuria itura ria Kawangware ni ngwendaga unyite itemi ria gukorwo na mahoya ma ndagika no korwo ni 2 kana 3 wi hari uri tuhoere utungata wa muthenya wa rucio. Aria mohetwo reke itumohorithie, aria me mathina-ini reke itumarute mathina-ini, aria hinyaru reke Ngai witu ateithie tu na mekire hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria arwaru reke mahonio ni hinya wori honanagia tondu ni Jesu witu rahurirwo mitunda 20 mingi ni tondu wa mirimu itu. Ngai witu arotuteithia muno uguo ni ihinda ria kuririkana utungata wa rucio thiini wa itura ria Kawangware nigetha tuingire kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi na nigetha tuthie na mbere na githomo kiria Ngai witu arekereirie ihinda-ini riri na no githomo na kio gikoretwo na challenge na andu ni mataukitwo muno na andu makanyita muno
na ithomo ici igĩrĩ cia ciumia igĩrĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma icoke mĩciĩ mũno, tondũ andũ ngwĩciria nĩ mekire maũndũ marĩa twaririe last week, ndũmĩrĩri ya last week nĩ mamĩkirie into practical, na rĩu ningĩ gĩkĩ kĩarũmĩrĩra makona haiya ti itherũ ngĩona ona ũguo nĩ roho ũyũ ũragirĩka nĩ tondũ nĩndekire ũndũ mũna na mũna. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndĩrenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya wa rũciũ. Kũndũ kũrĩa nĩ gũkaga andũ mena maroho moru, nĩ gũkaga andũ magĩũka kũmathia Ngai, nĩ kũrĩ angĩ nao mokaga kũhingĩrĩria acio mokĩte kũmathia Ngai, nĩ kũrĩ mokaga makĩenda kuohorwo, nĩ kũrĩ mokaga makĩenda kũhonio, na nĩ kũrĩ mokaga makĩenda kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda na kiugo kĩa Ngai nĩgetha mathiĩ na mbere na gwathĩkĩra Ngai ũyũ. Nĩ kũrĩ mokaga kũruta wĩra, na nĩ kũrĩ mokaga nĩgetha marũgame na kĩgongona kĩu matigĩrĩre wĩra ũcio nĩ wagacĩra. Ta he mũtumia niĩ nditĩraga ndĩrĩte nyonaga ta itararuta wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Ngai witũ mũrathime inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya, o harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra kũririkana ũtungata wa mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Ĩyo nĩyo prayer request yakwa, na tondũ na inyuĩ nĩ tũrũgamaga na inyuĩ, ona inyuĩ nĩ wega mũkarũgamaga na ithuĩ, na tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ kũrĩ andũ makoragwo mateithĩtio mũno ũhoro wa kũrutĩra mweri ũcio igongona, na mweri ũcio andũ angĩ magũkorwo mwandaga na kanua nĩ ndakoma blessing thĩinĩ wa mweri-inĩ ũyũ, no Mũisiraeli ũguo tigwĩkaga. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Wona twarĩkia kũheo rwĩmbo rũrũ, Ngai witũ tũmũhoe nĩ egũtũigua na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũheo rwĩmbo nĩ Mr. Jenga nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ na mbere. God bless you. Madani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenya
merire meya narua utana soka likiyuria ria makwendete no akuberu yegwa mahote saitani mwene dumana ido Madani wadadi kahoto Indiga marugeda ine Nirwangara guna nyota Madani ndoda itire Kyanadina na magerio Madani wakwebere Niga soka kwa saitani Geregereire mwoyo twahitha utungata wa muthenya wa rucio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũcio nĩ mũthenya wa mweri 2 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2020 na nĩguo tũrenda gũkũmenyithia mũthenya wa rũcio nĩ tũgakorwo thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware thĩinĩ wa harĩa stage soko Mũrango soko nyumba itagwo Tumaini Plaza nĩkuo ũtũhete kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku Mwathani tondũ ũtũhete kĩgongona gĩkĩ nyũmba igũrũ na tondũ nĩ wega waku na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩire ũgakorwo ũtũhete handũ ha gũkũhoera. Nĩ thengio nĩ tondũ horwe no ndũrĩ watuma mbeca cia kũmĩrĩha ona korwo nĩ twanarĩha mbeca nyingĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ndũrĩ watũima. Nĩ thengio nĩ tondũ ona randirodi ũrĩa tũhete nĩ mwega ona ndarĩ arandũra thirĩ wake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno. Twanaikara mĩeri mĩingĩ tũtarĩhĩte no ndarĩ tũgũthagũthĩra kana gũtũria mbeca ciakwa ciĩko. Wanamũhe gũkirĩrĩria ona nĩ ithuĩ twĩrandũraga tũkamũkora tũkamwĩra twĩna thirĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa rũcio twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩu tũkĩaria nene waku na ũtugi waku. Ndohorithia andũ arĩa othe marenda gũgoka nĩgetha mohorwo. Nĩ kũrĩ mokaga magatururio nĩ ndaimono magacoka matokĩte nĩ tondũ wa kũũra. Ndaregana na roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndirĩ na ũndũ wa gũkera andũ aya Mwathani no ũrĩa ũharĩrĩirie na ũrĩa ndĩharĩrĩirie nĩ ũkahũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke hinya waku wonekane. Ũtungata ũyũ mũthamaki wa thamaki nĩwe ũrekereirie na nĩ ndĩretĩkia ũrekereirie nĩgetha kanitha waku wohorwo, andũ aku mohorwo, mũgambo waku ũiguĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra wothe Ngai kĩgongona kĩa tũkarũgama kĩgongona-inĩ kũruta reke ũkũgocithie. Igongona rĩothe tũkaruta rĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri reke rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Na tondũ wĩ Ngai tũhoyaga na agatũhe tũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa ngambararĩria moko maya makwa ndathime kĩrathime, kĩrĩa ngohora nĩ ũkohora, kĩrĩa ngatheria nĩ ũgatheria. Na tondũ nĩ wĩgocithagia wĩgocithie na moko maya makwa mũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkĩra kũnyita itemi rĩu rĩa kũhoera mũthenya wa rũcio na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũkorwo mega. Na we ũtarĩ woka nĩ wega ũke tiga arĩa hihi makĩrĩ kũraihu arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja. Ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya na ũkorwo nduohekete nĩ wega gũka nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ wĩra mũnene mũno Ngai witũ arutaga
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Ũguo nĩ wega gũka tũkanyitanĩra hamwe na tũkagĩa na magongona ma ngatho, magongona marĩa Ngai witũ gũtũgeithia kũruta ma kĩambĩrĩria kĩa mweri, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa atũmwo 9 nĩ twaria mũno na mathaa maitũ ti moru, tondũ macio nĩmo Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩake, na Ngai amũrathime mũno nĩ gũkirĩrĩria. Twĩ thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa atũmwo 9 tũroigĩte nĩ tũgũcoka na harĩa thutha hanini, na nĩ tũthiĩte wega, na ndiraririkana wega tũrakinyĩtie ha, na nĩ wega ũndirikanie tũrakinyĩtie ha, na nĩ ndĩretĩkia Jesu witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Kĩndoreka nĩ harĩ mũndũ ũrandirikania harĩa tũrakinyĩte thĩinĩ wa atũmwo 9, na tareke tũthiĩ taikũrũkia hau kĩrĩa Facebook, YouTube tũrorekana hihi nĩ kũrĩa andũ mũico. Nĩ ndamenya nĩ mũgũtũma mũndirikanie wega harĩa tũrakinyĩte mũthenya wa ira, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri itũ nĩ ndũmĩrĩri ĩkoretwo na ũrutani wa mwanya, na nĩ ndũmĩrĩri ĩkoretwo na hinya wa Ngai, na nĩ ĩngenetie onayo, no ndũmĩrĩri ĩmwe ya iria cianangenia, na ingĩ nĩ irahana na mũkĩhoere mũno, tondũ ingĩ nĩ irahana ta irathundũra haro mĩciĩ tondũ mũthuri nĩ arakorwo ehithĩire mũtumia, mũtumia nĩ arakorwo ehithĩire mũthuri. Nĩ ndĩrona nĩ atũmwo 9, Favor Blessed nĩ acokia, Ngai akũrathime. Kwanjĩrĩria 23 Kĩmani Ani nĩ wacokia, Tabitabi nĩ atũmwo 12 acokia, atũmwo 12:23 sorry. Mary Gitonga nĩ wacokia wega, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ana Njeri ndona akĩandĩka nĩ atũmwo 9:17, nĩ mũndĩritũ atũmwo 9:23, no nĩ tũkũingĩra twambĩrĩrie harĩ guo kamũra-inĩ ga 23, na nĩ ndĩramwĩrĩte nĩ tũgũcoka na thutha haha guo kamũra-inĩ ga 20, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩkĩo ndĩramwĩra no nginya mũndirikane mahoya-inĩ mũno, tondũ ndũmĩrĩri cia ciumia icio cierĩ nĩ ituthũrĩte ngũĩ nene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, na igatũma athuri na atumia mamenyane ũrĩa matarowaine, na makambĩrĩria gũthuthurania. Na rĩu he gũgĩthuthuranio menye atumia kaĩ matirĩ thiri nĩ agũthagwo rũhĩa kwa igatĩrĩ. Niĩ nĩ kũigua ndaiguire gũkĩhunjio nĩ Bishop Gĩthiri, wahota kuona ngoretwo na njũgũma, no tondũ ndĩrarĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndiĩtiga kwaria na ndiĩtiga kuuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na o mũthĩ kũrĩ ndũmĩrĩri iria nyitire, na no ndũmĩrĩri cia kũnjĩkĩra hinya, na ingĩ cia kũngenia tu ngakena na ngera Ngai nĩ thengiũ. Twĩ thĩinĩ wa atũmwo 20 atĩ roho ũrĩa mũũru no aragirĩka eharĩirie kũgera ngero, tondũ ndaretĩkia we wĩ muohore, ndaretĩkia we rĩ nĩ ũhonokirio, ndaretĩkia we rĩ nĩ umire magongona-inĩ make. Caitani ndarĩ aretĩkia atĩ nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Caitani ndarĩ aretĩkia. Nĩ ngwocire Ngai mũno nĩ mũtumia tũrarĩtie ũhoro wake mũthenya wa ira. Mũthuri wake nĩ arokire thĩ aramwĩra mwarĩ wa ithe witũ, niĩ na ndireciiragia ũndũ ũyũ nĩ ũgoka no ũmenye, no njoherai na ndũgakĩndute na nja mũno, ndũgakĩhũrĩra nyũmba tondũ wanyumia nja rĩ marakĩaririe na twakĩarire tũkĩaririe, na nĩ megũka, no megũka ihinda rĩao no rĩgũkinya na nĩ megũka, tondũ mũtumia nĩ atuĩte matua kũiga niĩ ndigũikarania na mũhoi wa ngoma nyũmba, ndigũikarania na mũhoi wa ngoma nyũmba. Na kũringana na mũtumia ũcio matua make, ndamwĩra matua make matikwenda kwamba gũtuo, ke twambe tũhoe Ngai na twambe twĩtĩkie Ngai na tweterere Ngai, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Ningĩ mũndũ ũrĩa angĩhonoka na agarũrũke na etigĩre Ngai, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, no imbũranie, tondũ amwĩrire ona nĩ ũtarĩ wamenya, amwĩrire rĩu tiga ici ũrona haha ngui, niĩ nĩ ndaheirwo kĩbarũa kĩritũ mũno nĩ Caitani. Ingĩona ngui o yothe taũni nĩ thiaga ona kaba ndũgamie ngari ngathiĩ make sure ngui ĩyo nĩ yarĩa. Nĩ ũhoro mũritũ. Rĩu wĩrona ici cigũkũ nĩ herithĩkĩte ihinda iraihu, na Ngai witũ nĩ ahũthĩrĩte mũtumia ũcio gũkũra mũthuri wake ũkombo-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa atũmwo 9, tũcoke harĩa 20 tũke tũthomete ũguo nĩgetha ũnyite.
na hindi o iyo akirika kuhunjagia uhoro wa Jesu thunagogi-ini ati niwe muru wa Ngai, na aria othe mamuiguire makigega muno makiuga atiri githii tiwe uria watuire ku Jerusalemu aharaganagia andu aria makayagira ritwa riu makihoya. Naguo undu uria watumire oke guku kiumbe no ati amatware kuri athinjiri Ngai aria anene mari ohe, nikio giatumoke guku. Nowe Saulu akiongererwo hinya o makiria akihota Ayahudi aria matuire Dameski, akionanagia nama oma ati Jesu niwe Kristo. Araria no rumeno saba na akionanagia na hinya na akionanagia oma ati Jesu niwe Kristo. Riria monire hatiri undu ungi na haha uthikiririe muno na tunyitanire wega muno na Ngai akurathime na akuhe ugurio wa magegania. Riria atuire matua, Ayahudi makiona mundu uyu fiu ni agarurukite. Wa mbere ena thiri citu cia wira uria turutaga thunagogi-ini. Wa keri nioi muno ati ithuĩ tutiri andu a Ngai uyu barari uhoro wake na ni atugaruruka. Uguo uyu ni msaliti lakini uyu ni msaliti mwema tondu arenda gusaliti wira wa daimono. Ngai witu ni mwihokeku. Haha niho ndenda tunyite muno na tutwarane muno. Ayahudi ani marakara mandiko moigaga atiriri thiini wa kamunini ga 23 niho ndakurite ni tukwarangia na matuko maingi mathirari. Ayahudi magithie ndundu nigetha mamurage, magithie ndundu mamurage. Ayahudi aya oruri, Ayahudi aya magithie ndundu nigetha morage mundu gwitwo Saulu. No riri indi ndundu iyo yao ikimenyeka ni Saulu tondu ni araguuririo ni Ngai. Ngai witu ndaramuhitha ndundu na magikara mamuoheirie haha unyite wega magikara mamuoheirie ihingo-ini muthenya na utuku niguo mamurage. Githĩ nduona ni matuite itua? No arutwo ake magithie nake utuku makimwagarariria ruirigo-ini makimuharukia nja ari kiondo-ini kia mbawa. Mwathani arogocwo. Ihinda ni ikinyu. Haleluya. Roho wa Ngai akuhithe handu tangikinyirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Arutwo a mundu gwitwo Saulu makiona titheru Ayahudi ni arakaru. Ayahudi mena ruo ni tondu wa mundu gwitwo Saulu, ni tondu wa uria araria akinyiriirie uhoro wa Jesu Kristo. Makiigua ruo magikara mamuoheirie ihingo-ini, magikara mamuoheirie njira-ini na gukioneka riu gutiri undu ungi anyitwo no kuragwo. No na warutwo ake mataithitio ni Roho Mutheru wa Ngai tondu ni kwamenyekaga njira iyo noyo mundu gwitwo Saulu we kugera na hatire handu hangi angiagerire. Arutwo ake magietha kiondo kinene muno kia mbawa. Ngwicio nikio na kuu mwitaga mama jidi gigitagwo maji niki kiondo kinene muno githaka agiikio ho thiini. Kiondo giki agikuo na kiona ni mundu mugima uikitio kiondo-ini na aikio kiondo-ini giki nigetha atigithukanio na gikuo kia Ayahudi tondu roho uyu no uragirika na nduretikia ati mundu uyu wa Ngai ni ahonokire, ati mundu uyu wa Ngai ni oimire kioho-ini. Uguo noguo ona aria murutaga wira nao matetikagia ni uhonokire na ndukuoya mbeca cia corruption wi thirikari-ini. Uguo noguo utangitikio thiini wa kigongona-ini kiria utungataga tondu ni watiga kuiya muthanga mugiaka kanitha, tondu ni watiga kuiya thimiti mugiaka kanitha, tondu ni watiga kuongerera indo cia thitima bei. Uguo roho ucio ndwitikagia. Uguo no nginya ukuoheria haria njira-ini wihariirie gukugera ngero na wihariirie gukunina. No Ngai ni guthondekera mathagu make ta maya athondekeire mundu gwitwo Saulu. Arutwo ake makigia na ugi na makigia na umenyo makimenya riu muru wa ithe witu uyu mwathi witu gwitwo Saulu no tumuhonokirie moko-ini ma Ayahudi, ona no tumurutire moko-ini ma andu aya ageri ngero, no tumutigithukanirie na andu aya oragani Ayahudi tondu mena ruo matiretikia roho uyu ati roho muru ni umire thiini wa Saulu. Naguo roho uyu no uragirika no kamatonya thiini muno no kamatindikiriria nigetha matige mamugera ngero ona nigetha matige mamuraga. No arutwo ake Ngai akimahe ugi
agikirwo kiondo-ini kia mbawa na agikuwa gitagararirio mwena uria ungi wa rugiri no woneke ari wira wa wana no ihonokero riaku rigukorwo ri ihuthu ihonokero riaku ritigukorwo riria ngari cia hinya ihonokero riaku ritigukorwo ihonokero riaku ritigukorwo ri ndege iria igeraga riera-ini ihonokero ria mundu wa Ngai rikoragwo riri ihuthu na hakoragwo akigerio gacira mundu atangiciria kiondo giki gitieciritio no kihonokie maguta ma Ngai uguo noguo Ngai aragwethera njira ya kuhonokera uguo noguo Ngai ari kuhitha na kurute moko-ini ma thu ciaku uguo noguo Ngai ari ringa kiama ukuwe ni kindu tekumenya niki gigukuite ukuwe ni moko utaramenya moimire nako hinya wa Ngai ukurute moko-ini ma gikuo ukurute moko-ini ma andu aya ageri ngero ukurute moko-ini ma andu aya mareririria gwika uru na mareririria gukuraga tondu ati ni uhonokire na roho cio muru ni umire thiini waku roho uyu no aragire kehariirie kugera ngero na roho uyu no uraturwo ni tondu nginyo na mbeca cia COVID-19 ni ciamenyekanire ni ciario roho uyu no uragire kana ukaigua wina ruo no thina tondu i moko-ini ma Ngai ni kuhonokio ni Ngai athĩnjĩri Ngai ni mekuhonokio ni Ngai guoko kwa Ngai kwi wira-ini na ni gukuhonokia bururi ni gukuhonokia andu a bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mundu gwitwo Paulo agikuo na kiondo akiagararirio rugiri-ini ni nyonaga ta yari perimeter wall na yari ndaihu muno hindi o magiakaga ndaihu Ngai witũ arotuteithia muno atumwake makinyitana magikira kiondo makimwikira kiondo-ini kiu kia mbawa makimwagarariria nja na magicoka nao mategwitigira makiruta wira ucio na ngoro imwe na meciria mamwe na ngwataniro yawe gikorwo i njega muroithe witũ Paulo munene uria munene ni ngwenda imagine aikarite kiondo-ini kia mbawa aikarite kimamajini na gikahingwo Ngai witũ arotuteithia na atwike maundu manene Ngai witũ arotuteithia na tuhotanire njira ya ihonokero riaku ni Ngai uramimenya na ni Ngai uramitaũkwo njira ya ihonokero riakwa ni Ngai uramimenya na ni Ngai uramitaũkwo njira iria nguteithio nayo ni roho mutheru wa Ngai iguru no rio riui Ngai witũ niwe ukumenya mbawa iria iguka nigetha ikuwe na igukue ikuhonokie kweheria moko-ini andu aria marenda gukugera ngero thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiramakania gukuo naki tate Ngai uyu ena hinya wa gugukua kindayaya na moko ma Ngai matihihinyaga mundu uguo kuwitwo kindayaya ni Ngai agukuaga na agagukinyia wega na ndagutubagia agakuiga thi handu hega kahora thina cio igwetereire haria no mwene hinya ni agukuire kindayaya mwene hinya ni akurugirie mukuru wa gikuo mwene hinya ni akurugirie mukuru wa thina uria andu aingi maneciria ni makuoheirie haria murango-ini nigetha urogi wao kunyite nigetha mahinya mao makunyite nigetha uthamaki wao kunyite no nake Ngai akaheana roho wa ugi na roho wa umenyo ugatigithukanio na maundu macio mothe ukagerera gacira mataramenya ni kariku tondu moe ni mairigite muno tondu moe ni mekirite electricity wire na uria igitagwo ni magikirite security njega na marugamite hau magwetereire na maraikara hau thiko ya mbere ya keri na ya gatatu metereire we nigetha mone ni makuraga na ni makunina agukorwo ni atataguo magwetereire gate-ini agukorwo ni aria maciaranirwo nao magwetereire gate-ini no gikabu kiria gigukua gikurekererio kuma guoko-ini kwa Ngai mwene hinya wothe gikurugie mukiro uria ungi nao matigwo magegete o metereire Paulo o metereire Maceciko o metereire Sena Njoki na General wa miti metereire uthie uhitukire hau nigetha makunyitukie makugere ngero tondu roho uyu nduretekia ati ni umire thiini waguo Ngai wa iguru Ngai uria twaragia horo wake arogwethera njira huthu arokuhuthiria muturire waku arokuhuthiria muikarire waku na kuhuthirie hari unginyitukirio ni thu ciaku iria icaranagia nawe muthenya no tuku na Ngai
Ngai egutigirira ni akuhonokia, Ngai egutigirira ni akuohora, ni tondu ni Ngai uyuritwo ni tha na ni Ngai uyuritwo ni utugi. Hinya wa Ngai urogia iguru riaku na ihonokero ria Ngai moko-ini ma Ngai ni njui ni makoragwo mena thayu. Mundu gwitwo Paulo, mundu gwitwo Saulo ndamakirio ni kĩondo gĩkĩ kĩa mũkuĩte, ona ndaiguire thoni kũingĩra thĩinĩ wakĩo, ona ndaiguire akĩmaka tondu nĩonaga nĩ kaba kĩondo gũkĩra harĩa thiĩ na ngari ya goro ngorwo njigĩirwo mahiga na nyitwo ng'aũranio kana hũrwo rithathi. No kĩondo gĩkĩ tondu kĩna Ngai na gĩkuĩte mũndũ wa Ngai nĩ kĩrĩ na bulletproof, nĩ kĩrĩ na ũgitĩri mwega, nĩ kĩrĩ na ũhotani wa Ngai, ona ndwĩkũrũtithio rũthingo-inĩ rwa mahiga, ona waigĩrĩrwo harĩa waya meci-inĩ kana karĩca-inĩ karĩa gagĩkaragĩrwo kahana kanyũi nĩgetha mĩici ndĩgagĩkĩre, gatiĩ gũtinangia tondu moko marĩa magũkuĩte nĩ ma Ngai wa igũrũ, moko marĩa magũkuĩte nĩ maraika, na Saitani nĩonete ũndũ ũyũ haraihu rĩrĩa eraga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ wĩtungumanie thĩ nĩgũkorwo nĩagatha araika aku makwanĩrĩrie na moko mao nĩgetha ndũkae kunwo kũgũrũ nĩ ihiga, ona mahĩndĩ maku matikae kunĩkanga. Moko ma Ngai nĩ mamenyagĩrĩra andũ ake, moko ma Ngai nĩ mamenyagĩrĩra arĩa metanĩtio nake, na guoko gũkũ kwa Ngai nĩ gũgũkũmenyerera. Moko maya ma Ngai nĩ megũkũrũgia thĩna-inĩ, nĩ megũkũruta cioho-inĩ, nĩ megũkũruta ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Biacara ciaku itigĩthira, ciana ciaku itigũtuĩka tũhũ, onawe ndwĩtuĩka tũhũ. Rebu ũyũ Saitani arauga ndwĩkĩra nĩ ũgũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na Ngai witũ arokũhũthĩria mũthiĩre waku, arokũhũthĩria ihonokero rĩaku, arokũhũthĩria mũno toguo ahũthĩirie mũndũ gwĩtwo Saulo, tondu me harĩa mamwetereire nĩgetha mamũrage. Me ihingo-inĩ nginya tũhingo tũrĩa tũnini maikaraga magĩcũthagĩrĩria, na ndora kĩndũ kĩũrute mũndũ ataimĩte mũndũ, tondu onaga tegũka ndagĩka o yothe na ũmenye nake nĩ wagĩkorwo atakĩrĩ moko matheri, ũguo ũraikara ũkĩmakaga, ũraikara ũkĩmakaga. Na rĩrĩ kĩmako kĩu gĩatũrire hau na gĩaikarire hau, no rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Saulo akuirwo na kĩondo tondu aretwo Saulo, akuo na kĩondo arũgio mũkĩra ũrĩa ũngĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndarekire arĩa mamwetereire harĩa gĩti-inĩ mamũrage, na ndarekire andũ acio mamũnyite. Ngai witũ arokũhitha, urokuo na gĩkabũ kĩa Roho Mũtheru, urokuo na kĩondo kĩa Roho Mũtheru, ũkĩrio mũkĩra ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ makuĩte mbica ciaku, kũrĩ andũ makuĩte nguo ciaku cia thĩinĩ, na rĩu cibeti-inĩ ciao macitwarĩte harĩa iria-inĩ rĩa Mombasa kana maria kana iria-inĩ rĩa Naivasha. Na iria rĩa Naivasha nĩkuo macaitani maingĩ makoragwo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na mĩcemanio mĩingĩ ya andũ arĩa moĩkaine mũno ĩthiagwo kũu. Ngai tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ kũrĩ indo ciĩkĩrĩtwo kĩbeti-inĩ kĩa andũ aya Ayahudi rũri, nĩ kũrĩ indo ciĩkĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩao, na rĩu nao gĩkabũ kĩao makĩhithĩte haha, ũrorete gũthiĩ kũingĩrio gwati-inĩ, ũrorete gũthiĩ kũingĩrio ũgo-inĩ, ũrorete gũthiĩ kũingĩrio magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, no ũgĩthiĩ kũingĩrio na mbica yaku na nguo ciaku cia thĩinĩ nĩ ũrathimirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ ũkire igũrũ rĩaku, ũguo ndwĩhutĩka. Makoranagia mbica ĩno tũnengerire bene yao, ũyũ atarakĩhutĩka ũyũ akĩrĩ mũndũ untouchable. Ũguo nĩguo gũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndwĩninwo nĩ mahinya ma kuma kusimu, ndwĩninwo nĩ mahinya ma ndaimono, ndwĩninwo nĩ mahinya mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona gwakorwo thĩinĩ wa nguo-inĩ icio ciaku cia thĩinĩ, tondũ nĩ ciũragangagĩrwo matumbĩ, nĩ ciĩkagĩrwo maũndũ maingĩ nĩgetha ithiĩ iteyo harĩa rungu rwa iria, ithiĩ iteyo kaburi-inĩ, ithiĩ ciĩkwo maũndũ maritũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ tũhoyaga, gũtiramakania me ihingo-inĩ irĩkũ magĩthiĩ kũruta magongona methithi, magĩthiĩ kũruta magongona meruo, nĩ tondũ waku we, ona nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, nĩ megũkora nĩ twagararirio na twathiĩ mwena wa irathimo. Ũguo rĩu nĩ tũronio nĩ Ngai ũrĩa mabangĩte tũkaharagania mĩkĩre yao yothe ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũngĩonekana na ndũkũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũhitha na Ngai witũ arohitha, na mĩcemanio yothe tũnganĩtwo nĩ tondũ waku, na andũ makarwo bara-inĩ magweterere nĩ tondũ roho ũyũ no ũragirĩka wĩharĩirie kũgera ngero. Megũkora nĩ ũthire
omegutigwo hau makirio ni heho no we witoro ni kuhingũrĩrwo ũrahingũrĩrwo igũrũ ũrĩa rĩhana ta ũrĩa jahanonirie igũrũ ũrĩa rĩtariĩ ta ũrĩa guũrĩirio maũndũ mothe ma igũrũ rĩerũ ũrĩa rĩtariĩ na akĩrwandĩka no andũ nĩ magũtwarire na gũkũ ogo-inĩ andũ nĩ magũtwarire na magweteire harĩa kĩhingo-inĩ nĩgetha makũrage matiramenya ihonokero nĩ rĩonekanire matiramenya hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanire matiramenya ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanire magweteire harĩa ngĩti-inĩ no we gwaku nyũmba no tũthibina njĩrarĩa wetereire mathaa makinye ũthiĩ ũgakome na ndaimono no heho irarĩo nĩyo Ngai witũ arotũteithia tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi Ngai witũ arotũhotanĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ witũ nĩ mũigua tha hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku ihonokero rĩaku rĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na gĩkabũ nĩ gĩkũrekererio gĩkũhithe na gĩgũkue wega na ũnengererio moko-inĩ ma andũ mategũgũtubia matigĩrĩre nĩ watagarario mbarĩ ĩngĩ na nĩ watwarwo mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgiri na wakinyio thĩ kahora thũ igwetereire ume gĩkabũ-inĩ na wambĩrĩrie gũthiĩ ũkĩinaga marching marching tũrũmanĩrĩire tũkĩinĩra Ngai rwĩmbo mwathani arogocwo no thũ ci mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rwĩmbo nginya nĩ rũgũcenjia kanua-inĩ gaku rwĩmbo nĩ rũgũcenjia rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩ tondũ wohotani ũrĩa tũkũhotanĩrwo naguo nĩ Ngai tiga kũmakio nĩ thũ na ciaikara mĩkawa-inĩ tiga kũmakio nĩ thũ na ciaikara mĩrango-inĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa atũmwo Saũlũ mamuoe mamũtagararĩrie mwena ũrĩa ũngĩ Ngai arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega tiga guoya na tiga gwĩtigĩra wĩ guoko-inĩ kwa Jesu njamba ĩrĩ ũrũme njamba ĩtatoragio nĩ mbara njamba ĩtahotagwo njamba ĩtoretie gĩkuũ na kwa ngoma ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩharĩrie ũikio kĩondo-inĩ nĩgetha ũtagarario mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ andũ matigwo makĩrĩo nĩ heho na rwagĩ no gũtigwo magĩthũa nĩ toro na wakiona Wocimeni ithaa rĩa thaa 8 hau agwetereire atĩ Bishop John Gĩthirĩ atĩ tondũ ageraga haha no kagĩra haha na rĩu ũcio nĩwe tũronaga mũthenya wa ũmũthĩ niwe tũrarĩa ngima nake mũthenya wa ũmũthĩ na kwanja ũmũthĩ kamũtu karĩa karugĩtwo nĩ kamũtu kogĩthĩ no gwĩthũa ũrethũa no gwake akĩrĩa ngima mwathani arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ harĩa ũguo wetereire mwarĩ wa Sayuni oke nĩ tondũ nĩ ũĩ njĩra ciake ciothe tondũ roho mũũru no aragirĩke harĩirie gwĩka ũũru tondũ ndaretĩkia nĩ wohoretwo ndaretĩkia mangĩtio irimũ nĩ wohoretwo ndaretĩkia recho akuria nĩ wohoretwo harĩa ũguo akĩrĩo nĩ heho na rwagĩ rũo rũkoragwo rwĩ rũceke na rũtungu rũngĩ rwa white rũngĩ rwa black ũguo no gwĩthũa arethũa agokĩra aigua mũndũ ahĩtũka agokĩra akarora agakora tiwe no we nĩ ũthire wĩ gwaku wĩkomeire wega wĩna thayũ tondũ Jesu witũ nĩ wa thayũ na Jesu witũ nĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku megũikara hau makuoheirie hau God's child maikare hau macũnge magaturũka magatũra ithaka njigua nĩ gwatũra ithaka manoge tũhũ no we ũthire wethamba na cawa wega warĩa gakima wega wanyua kahũa gaku wega tondũ nĩ ũhonokirio ihonokero rĩkĩonekanire tondũ roho naguo no ũragwetha na nĩ roho wa kĩherithanio arĩa mahetwo wĩra no marĩherithĩka arĩa merĩtwo mwetererei na nĩ tũkũmũrĩha mwamũraga nĩ tũkũmũrĩha mwamũnyita mwamũroga athĩne na akuathire tũmwage kana tũmuonie mũgũrũki tondũ agũrũki angĩ wonaga nĩ kuoherio moherio ngĩti-inĩ makĩnyitũkĩrio hau Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ ohore andũ arĩa marĩ ake no nginya wohorwo no nginya ũkuo nĩ moko mega makwaragĩrĩria harĩa igũrũ ũkinyie thĩ wega na thayũ na wĩthiĩre wega ũmanjĩte wega na we kwanja ndũgũthiĩ ũgĩcũngaga ũgũthiĩ ũracũrĩtie maitho wega ũkĩinaga rwĩmbo racũriai maitho ma ngara cianyu ũthiĩ ũinĩte wega mũno nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte nĩ ũtoria wa Ngai wonekanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aya nĩ andũ a Ngai
aya mari mwena-inĩ wa YouTube, aya mari mwena-inĩ wa Facebook fan page yakwa ya nĩ andũ a Ngai. Ũguo Saitani akorwo gwĩ kũndũ kũmoheirie, nĩ wega Saitani ũcoke gwaku marima, tondũ aya nĩ mahonokirio nĩ Jesu Kristo. Na nĩ mohorirwo, aya nĩ makuirwo kĩndaya, aya nĩ moko malaika Ngai, nĩ makuirwo wega mathiĩ mamenyereire. Na rĩu okorwo ndũramenya Saitani, aya nĩ arathime, na mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka, mũndũ mũtĩĩa igũrũ ndangĩrumĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magĩeterera mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na magĩikara hau manogete mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere hau nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25. No arutwo ake magĩthiĩ nake ũtukũ, makĩmwagararĩria rũirigo-inĩ, makĩmũharũrũkia nja arĩ kĩondo-inĩ kĩa mbawa. Ũguo nona atumia makuaga ciondo marigiti itumĩtwo na ndigi, kĩondo ndimenyaga itumagwo na ndigi ũguo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akuirwo nakĩo na ndaigue thĩna, tarĩ marigo matwarwo thoko. Agĩkuo namo na ndaigue thĩna, tarĩ maovakado makuo. Agĩkuo namo na ndaigue thĩna, tarĩ watermelon cia kuo. Igĩtagararĩrio mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ watermelon cia Ngai, nĩ avocado cia Ngai, na no nginya imenyererwo. Na agĩkinyio thĩ, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ciothe cirĩ o harĩa gate-inĩ igwetereire, cirĩ o harĩa mũrango-inĩ igwetereire, na nĩ iracũnga. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, na mathaa maitũ no mega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akinya Jerusalemu rĩ, akĩgeria kwĩgwatania na arutwo, nao othe nĩ mamwĩtigagĩra. Ona no wĩtigĩre mũndũ wakuo na kĩondo, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũrutwo. Andũ a itũũra rĩaku matiretĩkia wĩ mũrathime. Andũ a itũũra rĩaku matingĩtĩkia nĩ ũrainũka na gakari ona ge kabit, na ndigũkũrathĩra kabit, tũgũkũrathĩra ngari nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ a itũũra rĩaku matiretĩkia atĩ nĩ wainũka kwanyu ũkuĩtwo, matiretĩkia ona ndagĩka-inĩ no matiretĩkia atĩ nĩwe ũrakĩra mami wanyu, atĩ nĩwe ũnyitĩte ciana cianyu ũgaciambatĩria rebu ĩyo ĩngĩ. Matiretĩkia na matigwĩtĩkia, ona arutwo aya matietĩkirie, tondũ nĩ mamwĩtigagĩra nĩ tondũ wa wĩra mũũru ũrĩa arutaga. Itũũra rĩa kwanyu mũciĩ nĩ woĩkaine, ona kwanyu mũciĩ nĩ kuoĩkaine, kwa nyina wa Magdalene wa Ngũi nĩ kuoĩkaine. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma kuo? Kũrĩa kwa mwarĩ wa Sayuni nĩkĩ rĩu kũu nĩkĩ kĩngiuma kũrĩa kwa Bethi wa Mbũi? Atĩ wa Mbũi arekire atĩa? Ta makarambĩrĩirie gũita material cia gwakĩra nyina. Nĩ tũkuona ĩgĩkĩrĩka, ĩkũrĩka mang'ethetie. Andũ megũteithia cio thigari cia ndaimono cietereire hau. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nake akinya Jerusalemu rĩ, akĩgeria kwĩgwatania na arutwo, nao othe nĩ mamwĩtigagĩra nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũrutwo. Andũ matigwĩtĩkia atĩ wĩ mũrathime, andũ matigwĩtĩkia nĩ ũtuĩkĩte mũrutwo mwega wa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, haha nĩho ngwatanĩro ya mũndũ ũgwĩtwo na Baranaba na Paũlũ yakĩambĩrĩirie. Baranaba nĩwe wamuoire, na Baranaba amuoya ti kuuga nĩwe ithe wa kĩroho, tondũ andũ manahenania haha. Niĩ nĩ ithe wa kĩroho wa Bishop John Gĩthirĩ, ũcio ndahithũragio. Na ũngĩkaigua mũndũ arahithũria agakwĩra ai niĩ ndĩmarerete kĩroho nĩ ndĩmakinyĩra. Aca wacha maneno. Mwathani arogocwo. Gĩa na thiri ciaku. No mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, Paũlũ kana Saũlũ nĩ agereire moko-inĩ make, na agerera moko-inĩ make gwĩka atĩa? Nowe Baranaba akĩmuoya, akĩmũtwara kũrĩ atũmwo, akĩmera wega ũrĩa eyoneire Mwathani njĩra-inĩ, makĩaria nake ona ũrĩa ahunjirie ũhoro na rĩĩtwa rĩa Jesũ kũu Dameski. Omĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Baranaba magĩire ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ tondũ wa kũruta ũira. Nĩ mokĩte gwakwa na tũkĩhoya nao na tũkĩaria nao. No ti kuuga kũhoya na mũndũ nĩ watuĩka ithe wa kĩroho. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩquestĩte, angĩkorwo mũndũ ũcio mũtitwaranĩte karũgendo, nĩ harĩ na kaũndũ keho karabatarania. Andũ nĩ matigage kũhenania. Mwathani arogocwo. Na kũu Jerusalemu Saũlũ agĩikara nao, agĩthiaga na akĩinũkaga nao. Ona nĩ ariganĩirwo nĩ kwao.
arainũka nginya na arutwo akahunjagia ũhoro na rĩtwa rĩa Mwathani ategwĩtigĩra, na ningĩ akaragia na Ayahudi arĩa maciarĩirwo kwa Ayunani, agĩkararanagia nao magagĩcaria ũrĩa mangĩhota kũmũraga. Nao ariũ a ithe witũ mamenya ũhoro ũcio, makĩmũthereria Kaisaria, makĩmũtũma kũrĩa Tariso. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩhokera maũndũ manene, na hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndahitha ndũmĩrĩri ĩno kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndahitha ndũmĩrĩri ĩno guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aya maigua na matũ mao methere ihonokero nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ndwĩreka manyitũkĩrio njĩra-inĩ nĩ ndaimono, ndwĩreka manyitũkĩrio ihingo-inĩ nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Twĩ nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na we ũrenda kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na maru ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Wega waku reke ũnjigane nigetha hote gũkumbũra gũkũ thĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũkĩria andũ aya roho wa ũgĩ, roho wa ũrutani, roho waku mũtheru, nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa meho me thĩiniĩ mũno ma hitho cia thamaki wa igũrũ. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũtũũre ũmaririkanĩte no mekĩte wega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 9 nginya thinacara, twĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel, na ciakinya thaa 4 tũkorwo tũthiĩte mũno ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Kawangware, harĩa Mlango Soko. Waimĩra ngari hau, oya ngari namba 46 kuma Nairobi, ũigĩrwo Mlango Soko, waigĩrwo Mlango Soko ũgerete njĩra ciothe Gĩtangũ Road, Gĩtanga Road na mwena ũrĩa ũngĩ wa Naivasha Road, othe ũkũigĩrwo Mlango Soko. Nĩ ũkuona building ĩ hau ĩtagwo Tumaini Plaza, twĩ kũu igũrũ tũgĩthathaiya Ngai na twĩhokete Ngai. Tuonane kuo mũthenya wa rũciũ, na tuonane mĩtambo-inĩ rũciũ thenya rũciũ, tũkonana maita matatũ. Rũcinĩ hĩndĩ ya Reverend kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware, na hwaĩ-inĩ tũcoke tuonithanio nĩ Mwathani thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nigetha tũrekererie ndũmĩrĩri ĩyo. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba citũ cia thimũ ciĩ hau. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũngĩenda kũrũgama na wĩra ũyũ, wenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, hau hena namba 0720 44 34 64, hena paybill namba 41981, na wakinya harĩa ha account, paybill namba gwĩtia account, andĩka nĩ offering, andĩka nĩ tithe, kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ egũgũteithia. Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke wega, na nĩ tũmwendete. Mũgĩe na mahinda mena kĩrathimo kĩa Ngai, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bye bye and good night. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai
mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.